Kenya niunge Wandutaro bora nawe nkakurutaruki Kekoyona momi ngwere tukimadika Matigire mauga nyoba itotwenda nena Weakaberegana ninde agemu Kekoyage madana nikoyage ngosho Kabisa Kugayoka noyo ngoya ulete nako Narome naroingena oyuwangoro Nagojo ya gwandene twenyuranaga Tegeya ya nayo koiganera Teramaka muno ndona mutatanire Oyare nangingona oyonge kengeto Natikeno kenge nyoyo wawiwa mesha Owadiko inye kwere otige kireo Wendi wale koyo nyumbani mwaliga niwo Mwetwate meja woine shongai wanyu Mwalega konyigwa nyumba muchoke maganyo Mwokerana kwere kinyanchana chianyu Igwa yoradhi wa Joseph Kamaru masharia wa Wajiro ate mwaga gushoka maganjo mukareana ginyana ciana cianyu omothe jekrete vesti ya Marafiki FC Kekoyongo mwera muigwe kana muikare Todo iru wanyu negwa komo ikeima Madani mangaiti maguthakirwo Enda mundu rionge o toria wendete Manyonera jambi maito wanjiro mweye Namwende Kenya nienge gariora waya Chelele amwaki nyambe utakire liko Todo moya mbara ni uri mwereto ati omothe kia timekeeper wito mothe ni Kim Dwati kutoka Kamahoha ucio niwe timekeeper wito wa omothe mushai wa kimanene dakuona mudogo tuwa murage wa Kagio wa Jimla de Properties ne dakuona na thegio muno murage wito Kenyuru msafiri wa Super Metro arauga niko tunda geta better best dole waga gutuma ya bere sade ne kanitha na gogoyo Mwalimu Muigai wa Mwagwe kule Sipili happy birthday na ugeithaniria Sipili Laikipia Jimmy Kiro Hedai Mwene Nyaga Bele Regi muno Moi wa Gashuga kuma Nakuru County geithaniria na Ikuru Moi wa Gashuga mundu etagwo atewe haria All Sobs etagwo muthamia wa All Sobs uyu arauga gogoyo-ine muno na ni atekera gucoka maganjo ni aigua rwimbo rwa Kamaru ria rwa mwera na muthamia wa All Sobs amekubali kabisa kurudi maganjo no ucio ngiwetekera gucoka maganjo moku atoho Rekengoinie mandamu rekengoinie na nigetha nditiage nawe ndiraiguire wiraga nyukwa ati nduinagio Tigaitero mwana tigaitero tigaitero nerio ragaga ndogo nihenya inene nerio nagage kwa ihata nitukwaria kanyina nitukwaria maronana ni mari nduiriro ndingithura gwetirimagia nawe wa mami kuhereria kinyo kia kuhereria ona bake ehoyagirwo ikuhe ireria mundu aranagerio ni ithe na nyina nituguthie karendi nituguthie ona kaba ndenda guthinjwo inie nguthinjwo ni mburie guthinjwo wa mami kabisa Ogatonye kinyo kia nituguthie iregagwo ita
ndiaruri yetangondi ukwirogwo nigetho menye githoko kia njamba kiriruo igwa rwimbo kwagira mukua tuhu Nashoka gushoneria rumba kuma mothe thĩinaga morinyo makũnyegenyora marĩ mwĩrĩ ũtwababakanya ngotwa maithoĩ kĩrĩa Ngai akũhe no haleluya nyegenyũro nĩguo wakenderia mũkatũ muchacha iko nĩguo watomia mũkatũ munyungu iko nĩguo ũgĩraga mũkindĩ atia rũrauma njora kĩrĩa tũkĩendaga kũmemania mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio munyegenyũro nĩguo wakenderia mũkatũ muchacha iko nĩguo watomia mũkatũ munyungu iko nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio rũrauma njora kĩrĩa tũkĩendaga kũmemania mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio mathaa mana mako nina stress back to back thengio wa ndũra wĩkangema mwatha Bob wa makomboki asante ati mucacaiko bareke tugue rwĩmbo rũrũ rĩngĩ rwa mucacaiko ũgĩraga kĩ mucacaiko ũgĩraga mũkindĩrio ngogoyo nĩ tate back to back Kengoinie mandamu rekengoinie na nigetha ndĩtĩage nawe ndĩraiguire wĩraga nyũkwa atĩ ndũinagio Tigaitero mwanake tigaitero Tigaitero nĩrĩũragaga ndogo na ihenya inene nĩriunaga gĩkwa ihatha nĩtũkwaria kanyina nĩtũkwaria maronana nĩ marĩ nduĩrĩro ndingĩthũra gwĩtirimagia nawe wa mami Marafiki FC kuhereria kinyo kĩa kuhereria ona mbake ĩhoyagĩrwo ikuhĩ irĩrĩa mũndũ aranagĩrio nĩ ithe na nyina kabisa nĩtũgũthiĩ karendi nĩtũgũthiĩ ona kaba ndenda gũthĩnjwo inie ngũthĩnjwo nĩ mbũri gũthĩnjwo wa mami ũgatonje kinyo kĩa nĩtũgũthiĩ ndĩregagwo ĩtarĩ njuruge na gũkorwo ĩmatĩire gĩtina mwanake ngogoyo nĩ tate ndigacoka kwĩgerera mũndũ tondũ maitũ aregereire baba ararĩkia kwerũ na mwarunyo na mũkengeto ota wakware nĩkwararĩgete ciothe araigua ndigacoka gũthuthĩra mũndũ mbere yaku ndĩrarĩ nonge arandekia rũri ĩtangondi ũkwĩra ũguo nĩgetha menye gĩthũkũ kĩa njamba kĩrĩ ruo kabisa ndigacoka gũconeria rumba kuma mũthĩ thĩinaga morinyo makũnyegenyora marĩ mwĩrĩ ũtwababakana ngotwa maithoĩ kĩrĩa Ngai akũhe no haleluya munyegenyũro nĩguo wakenderia mũkatũ muchacha iko nĩguo watomia mũkatũ munyungu iko nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio rũrauma njora kĩrĩa tũkĩendaga kũmemania mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio munyegenyũro nĩguo wakenderia mũkatũ muchacha iko nĩguo watomia mũkatũ munyungu iko nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio rũrauma njora kĩrĩa tũkĩendaga kũmemania mũrũgarũgo nĩguo ũgĩraga mũkindĩrio nyĩmbo citũ ndereba ciothe cia bodaboda kũrĩa Kĩambũrũrũko mathaino ngogoyo thengio mũno
Ado akia bororo asante. Na nimwagithio ni ndungu kaje wa kia bororo Komothai Kiambu. Dr. Morris Osheke HSC arauga ni tunda. Na ngatho cia mwanya muno andu akuria Githunguri turariaga cie Githunguri yothe undu mwe na andu a Royal Media Services aria twari mathiko ma Naomi Wanjiru wa Kiarie mam wa colleague witu witwa James Kiarie kuria Gacie Village Githunguri muthenya wa Friday. Ngatho cia mwanya muno ni kunyitirira njambeo ya Royal Media Services. Thank you mundu wothe wakinyire kuo. Ngatho cia mwanya na family ya James Kiarie itikira Imam Naomi Wanjiru wa Kiarie huruke horo na poleni. Gogoyo Baktumba Kirenyaga andu akirenyaga vai Kirenyaga Gogoyo Die Hard ne mwageitheka roro ne nyoda ikeria ndaigwa neke ndaigwa ye Nenga nesiomborane nekengei Kere nenga nesiomborane yari akireti no muthugano ye Nenga nesiomborane wa murundu Namata jare kwa nenga nesiomborane nekeke ndaigwa neke ndaigwa ye Nenga nesiomborane ne muyoro Namara na tonga nenga nesiomborane agana kiunganya getitika ye Nenga nesiomborane mutebebo Wakuana ngani nenga nesiomborane nekeke ungo igwa neke ndaigwa ye Nenga nesiomborane mukubyo wa Nakuke mamera nenga nesiomborane kuba kubyo mutagunyeko ye Nenga nesiomborane negwo wale Yajura matina nenga nesiomborane kabisa. Gogoyo Die Hard Kirenyaga County Lega Ciomborane ndirenda muigwe ruru andu akwa Gogoyo Lega Ciomborane ino andu akagema muinukage kagema nekeke ungo igwa baba kigotho ye Nenga nesiomborane ningakiaya Nenga nesiomborane thamaro watete mecha ye Nenga nesiomborane negwo wauna Mutara magoro nenga nesiomborane wireithie ugi Nenga nesiomborane ndi mwaganu Hakuna kogoro nenga nesiomborane Nyameri murwa wa Wanjiru ye Nenga nesiomborane na karigwoya Nenga kiranyina nenga nesiomborane kukinya meri murwa wa Wanjiru ye Nenga nesiomborane na karigwoya Nenga kiranyina nenga nesiomborane na ni rwimbo rwendetwo muno ni first governor wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo anjiraga Kamau wita Lenga Ciomborane Team Gogoyo metumi 021 Team Rware Gogoyo fans neo ya Marafiki FC Team Rware Gogoyo fans Gataga Gogoyo Die Hard Komothai Gogoyo team Gogoyo 237 etat gotat Kiambu Gogoyo Die Hard Regio muno mudo gwetu Muremi. Asante Muremi wa Mount Kenya Foundation MKF. Nagona mwino horo munene murahariria
Venga, venga, nisiomborane. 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 Que arirwe Shiro ashiana Eke unda igwa neke nda igwa Venga, venga, nisiomborane. Ndeke ngai Venga, venga, nisiomborane. Kale akere tino modudano Venga, venga, nisiomborane. Wa mulungu Namakanyore kwa venga, venga, nisiomborane. Atea Parata kukwenda maroa umenyibye kanoleo Madowa kana kwenda pita kamire kisio taleo kabisa Parata no menyerere kisicha kwa kuheana Parata na komenye juko nisio mulimo awenda ino retetie riporuru arado meira WhatsApp ira Mamo wajao kare mainge kuona tondo dionge Kao kangeida na goko kwa mbogo kutaga itakyage Wakwenda tuona nage muthenya wa juma na kiumia Waikomi tuikare na thayo tugatikithanio ni gikuo Mama Gatoigua rĩngĩ mawatho macio 10 ma wendo tondũ he kĩũria ndĩrĩũria ũrĩa ũkũmenya mothe mawatho 10 ma wendo nĩ wokarĩa kahũtĩro Sunday ĩno ĩngĩ mawatho 10 ma wendo wa mbere kabisa wagatatu Wagatatu kwenda maroa umenyibye kanoleo Madowa kana kwenda pita kamire kisio taleo Wagatano menyerere kisicha kwa kuheana Wagatana komenye juko nisio mulimo awenda wa mugwanja Mamo wajao kage mainge kuona tondo dionge Kao kangeida na goko kwa mbogo kutaga itakyage Wakwenda tuona nage muthenya wa juma na kiumia Waikomi tuikare na thayo tugatikithanio ni gikuo ũrĩa ũkũmenya mawatho macio mothe 10 nyĩmbo citũ nderongeithia irũngũ wa Nyakera nĩ Njewa Kangema Ogwito matano ni nyinge muno Shagogie na bochoka na mbathi nyinge Kuleta kurae kwa tangia muno
diaga mabata makwa anda kwandane woka nindarogama kereko gitonawe kyari kya juma na wakombo de kinyane kamaka ndio kuntana ate club dia zigithurai no ngogo yorata tathegi wa boy wa githurai anande tine ndakwirire ate kinyane dia gakanira kohanga inange chokagia ngalo igagote tandoga tumekiongo Kokogwito matano le nyinge muno Chagogi na bochoka na mbadi nyinge Kulete kulae matani Sade ni kanitha na ngogo yo Niwaigwa ona rugwitu ni arite mwendwa wake ate Sade abaga kuroka kanitha Inua Mogani walete wa kinyaga tene Nondone mbatere ni mwene mutie Andoa boka juma we boka kimya Nandugite yo nyinge jamu itanga Kokogwito matano le nyinge muno Chagogi na bochoka na mbadi nyinge Kulete kulae matani Kumatanda na ndiye da koeteja Onongende kaolu ni nongwendete Nendawo zaidangwere tiga kurega Maetia makutano ni wakoetia ate no rainira mwendwa wake ruru Kokogwito matano le nyinge muno Chagogi na bochoka na mbadi nyinge Kulete kulae matagi Mwere jane modu di kwere eya Nenda kwa hera todo dilio reambere Diga kwe watiamba dika na matato Neniende raria nawe diga kuinuka Marafiki FC Kokogwito matano le nyinge muno Chagogi na bochoka na mbadi nyinge Kulete kulae matagi Riu haha niho hoyaga mheshimiwa Wanyuke Wanango hekuria Lakeview Ward Naivasha Nakuru County nginya koya moko meri na iguru akauga kabisa Gathe wa Matara zako geithania Matara Wairago wa Westlands arauga getherio Benjamin Wangari na wako wa Elbago ni moro Gogoyo Diva wa boy wadhu Gogoyo back to back Diretekia maitho makwa Angĩkorwo nĩ wembeti Ũrararo Juma saidia Ciana ithano thutha waku Ũthiũ ũiyũrĩte irema Ũkomoraraga njataragita Kanua ndũtũirie magego Wamunyirwo nĩ arũme Nĩkũhatĩrio getha mũnyaka Waigire cigo cieruo Mũthuri gũbutwo wĩra Atĩ ndwarĩ mũiganu wa kũhika Ũkiuga atĩ wĩ kĩboko Rĩrĩa warĩ mũrũngarũ Ningĩ ya gũthakara warĩ namba Ũkĩrimwo mũndũrũme Nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ Kupanda na kushuka ni kawaida kabisa Twarĩaga ciugo ciaku Nĩwaimire mũciĩ ũgĩthiĩ Ũkone maingĩ marĩa megũkũthĩ Magĩtiga ciana igĩrĩ Kamwe karĩ karũkenge
turire andu othe aitura ni marerirwo ni coe nginyanagia makeigana riu gutiri ona mwangi kumenya ate Uhuru Market na Ogogoyo Thegio Shiko Chantel Netate Watuire ni weke foko Shadura garo miode Mchagu ajebe si mkulima Omode mwina gashuma Naroshio murena shari Matukwa tato mwina jeiemu Monaga modhurigwo Kanyitwa shedeni arume Kamutu amenyeyo kwa ige kuigogwo Kiyo tamoramba Kanaro tugurwa mote Nomenya gatiaro mene dajero Gotiye wakororaga Gotiye wakoiguaga Kigodhi nerofyo gethe munyaka Okianjia kunywa karofo Gasio wale mwisho waku Kulina makofi no kiomeri ate arumene dajero Arumene guwa Waeniyo ni makanga Dereva cia banana Umo wa mushadhana guo kikwaho Ugeikanerio nyuguto Nita muvira wa moko Matuko negoririo gikura Nino ethiagwo kahora Nira mundu kwigumira Nikaendia kirite mwikonoti Oh yes Refarine waigua hau Wekahede akirete mwikonoti Investor munene ikino Sali mono beti Maria mothe wonete Ithi wathiure agirwo gukuthi Aundu na ihinda riaguo Ithi ciothe to gikeno Niwagie gwikia maitho kabere Ingĩngwĩra mũheria ngĩa Atĩ ndagiragia gũke Ũrĩa warĩ mũthuri guo rĩwe na indo Nĩ atongire Rĩu nĩ city billionaire Thenge haha Ndikae kũringwo nĩ tha Ciakuna makĩria nĩ twana tutu No kĩnyite mbaũni ĩno Ngagũrĩre ciana iria Mũndũ akagĩrwo no atuĩte mĩtĩ Egwĩthurĩra ndĩihĩndĩ Ekenie utate meti Wĩyũmĩrĩrio kahora na matanya Karata kwa meri mando karakare Tanana twanire tunawangare Arangarire mburoti torainokania Arangerania araigwa guoya toinokanie Irundu maniendera mwirire Eronaga tongone muya wakwa Eni amunio eni ndiaragia nongi Eni amunio eni ndiaragia nongi Roro nĩ ruo rwoyaga mwarimu John Muchwe Tukaiga nyabiti twaranaga na mbea Nyandire nyabu nake wangarĩti mbea Ithetera ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangarĩ ndio ndo ndĩmwĩrĩte Ĩreke njune tĩri ũyũ wĩtĩkie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie Na mũraihanĩrĩria rwĩmbo-inĩ mũraihanĩrĩria mara nĩ mehihaga Yes, gutire thutha utanunga Maeni andore bagyo negete Agwara thukagio nĩgũtenerio Reke merito tige gũcoganĩra Gotonaga mĩri nĩngwendete Niwe irio ciakwa cia ngoro Ĩtwe nawe ndio ndũngĩnyendaga Ĩtwe nawe ndio ndũngĩnyendaga Ndĩrendera mbonire mwĩna kabũi No ndĩramenyire wa
kwani waijuko Nyamukaba ya nyona gagakwaisere Tondu nyanyendaga ngimurega Baga ciake ndikeota na wendo cio wake matingia na wendo cio wake matingia Omothe Marafiki FC niwe roiga mena bathi njeru Ekatamba totire icio cia goi ore mbica yakwa tena Wangari Onjerekerea ingenda harĩ Wangari ti mũthaka kũrĩ we ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ngĩndigandijaria nake ĩyo no ngĩndigandijaria nake Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke ambare kisi ngore orere wa mathangire hĩndĩ ngonongi ona ingĩthiĩ rũraya na ndege meri ndingĩriganĩrwo nĩwe meri ndingĩriganĩrwo nĩwe nĩathiĩ rũraya nawe ũinũke chap Noigana rimwe 5668989 Macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga na cangamũke ambare kisi ngore orere wa mathangire hĩndĩ ngonongi ona ingĩthiĩ rũraya na ndege meri ndingĩriganĩrwo nĩwe meri ndingĩriganĩrwo nĩwe ati vocha ya shilingi igana rimwe tu kugerera paybill number 5668989 ũngĩkogwo thaa ici ũgũkorwo ũkĩhotana shilingi ngiri igana rimwe hĩndĩ ĩno ya ngogoyo igua rwĩmbo kwagĩra Wangari ti mũthaka kũrĩ we ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩyo no ngĩndigandijaria nake ĩyo no ngĩndigandijaria nake Ewa mwendo Wawe tu Expressions tukoretwo tukiheana mbeca nacio likes ikuongerereka na njĩra nene na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo ngiri 30 tũramuongerera ngiri 20 nĩguo arĩheagwo ngiri 50 namba 2 akaheo ngiri 20 nake namba 3 akaheo ngiri 10 ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici ingĩra thĩinĩ wa view sasa ũthiĩ Expressions upload video yaku na wereje ciaku like wĩhotanĩre mbeca ikĩrĩho Shikisha Bizna nĩ njĩra njerũ ũreheirwo nĩ Skiza na Citizen ĩrakũhotithia we mũhũri wa biacara nini wĩkie biacara yaku mbere na gũtũma ĩmenyeke makĩria kũgerera Skiza. Rũmĩrĩria makinya maya tũtũmĩre maũndũ makoniĩ biacara yaku marĩa ũngĩenda matuo Skiza business tune yaku no ũtũme na SMS kũrĩ namba 20426. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo wĩna ciugo itakĩrĩte igana rĩmwe na ũrũmĩrĩrie makinya marĩa ũkuonererio. Nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩragũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi magũthondekithia Skiza tune yaku ma ciringi 2,000 tu. Warĩkia kũrĩha nĩ ũkwamũkĩra link ĩrĩa wagĩrĩirwo ku-upload copy ya business registration certificate angĩkorwo nĩwandĩkithĩtie biacara yaku. Angĩkorwo ndwandĩkithĩtie biacara yaku ndũkamake, ũku-upload copy ya kĩbandĩ gĩaku na pin certificate yaku. Tũgũgũthondekera Skiza tune yaku na tũgũtũmĩre kodi ĩrĩa ũngĩ-download nĩguo ũhote gũikia biacara yaku mbere. Reke arĩa marakũhũrĩra thimũ mamenye biacara yaku. Shikisha Bizna. Orori ya thimũ yaku na wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 na wĩkĩre kiugo Inoro ta account name Inuka Chapchap na Inoro FM. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 002621. Kuamukira ungamo na dhambi thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hihinya *811*381#. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Kuamukira ungamo na dhambi thimuni ya kutasikiza tune hihinya *811 *381#. Naivas Supermarket makoretwo magitungatira muingi wa kahinda ka miaka 30 na riu Naivas ni magakorwo makihingura outlet ya 76 kuria gwitagwo Juja. Tuna Naivas kuria Mountain Mall, Kasarani, Githurai 44, Express kuria Kahawa West, Naivas Githurai 45, Naivas Eastern Bypass na Naivas Pamol. Kumenya ici ciegie Juja mambo ni tik. Nyitandara na ithuĩ o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Naivas saves you money. Inoro Shesheni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Kugoyo netate ati mogaga old is gold igwaru baru kwagira shugona mukunyera wangita Kaya bora reka tiade tinaine namarora yangu waine yono wajo maya gere kokwanyu ne mana tena oikigea oikeni ha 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 oikeni dokai teore wa kwa matonaya. Oye tu wakundo kae korera
Kuirogo akoge waitora ria Kosovo Mathare aigua garuru akauga kabisa gavana ni ndekira kahutiro Mathare ndiye kana ni area 4 inuka chap chap no shirigiga na rimwe tu 5668989 time kipa ni Kim Dwati wa Kamahuha Kakame aku soni na moyo waku Niwe wega waione ngai Mathaga maku mangingo na mamoko Newagereirwo tiga kwĩũnũha Gĩthomo gĩaku soni Ũthaka waku ndũkae kũrĩa thĩ Kabisa. Meciria moru soni nĩ macaitani Matwarerwo mathererio nĩ maĩ Wĩthambe maitho nĩ ũkuona mwanake ũngĩ Mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ Wĩthambe maitho soni Mĩkwaya kwĩito mĩikie gĩthaka-inĩ ati ethambe maitho ni akuona mwanake ũngĩ oguo Soni urathiĩte ũtethambĩte ũraregwo mama Nganga wa Njoroge aremirwo kwandĩka mohoro nĩ rwĩmbo kwagĩra thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 10 maya mathaa mahiũhaga hĩndĩ ya ngogoyo Utana wange ũragĩra ngoro-inĩ Gĩkũyũ gĩtiragĩria gĩkuũ Kabisa. Kwĩruta muoyo igũrũ rĩake Mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua Woi soni soni Ndũtwaye ũrage kaba ũikare muoyo Ngugoyo Nyetapo. Marafiki FC baadhi ni ndameyũria iguta ndameyũria ndithũrũ Utana wange ũragĩra ngoro-inĩ Gĩkũyũ gĩtiragĩria gĩkuũ Ndũkae kwĩruta muoyo igũrũ rĩake Mũtige muoyo akĩrĩa na kĩnyua Woi soni soni Ndũkeyũrage kaba ũikare muoyo Inoro Mugi ni Mutare. Ingĩenda kuona ngĩũka mathiko maku Nĩkaba nyone ngĩũka ũhiki-inĩ waku Ngakora andũ othe mena gĩkeno kĩingĩ No mathiko-inĩ tũgakorwo na kĩeha Woi soni soni Tiga kwĩita nĩ ũndũ wa mũndũ tawe ngogoyo Divas nĩ mwaigua motaro macio ndũkaneite nĩ ũndũ wa mũndũ wĩita nĩ ũndũ wa mũndũ tawe ũtinde wĩthikeire nĩ ũndũ wa mũndũ tawe ũtinde na kĩeha nĩ ũndũ wa mũndũ tawe aja ngogoyo Divas mũtikagera gacĩra kau wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number andĩka kiugo Inoro ũcoke weterere wĩtwo kuma kwa Inuka chap chap wĩrwo atĩrĩrĩ nĩ wacinda 100 kana wĩrwo nĩ wacinda drone ya rokiumia ya ciringi 300 kana ũcinde ciringi 500 kana ũcinde nduru ĩrĩa nene biũ ya ciringi milioni 1 o mũthenya wa Jumaine mbeca citingĩgũkinyĩra oro ũguo mũndũ witũ ĩka o kaũndũ ũrutagwo mwĩruti gũra voucher ya ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 ya gwĩtia account number mĩre account number nĩ Inoro hatirĩ ũndũ ũngĩ Oro rimu ya thimũ yaku na wĩgũrĩre voucher ya ciringi 100 tu kũgerera paybill number 5668989 na wĩkĩre kiugo Inoro ta account name Inuka chap chap na Inoro FM nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 002621
no ukombe mundu mbeca ambiririe ng'ano cia marimu no ndurabatara ucio urabatara Zenka. Zenka ni application ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Zenka tugaga ni kuri mundu o wothe. Tathikiriria guigura turi kuheaga ciringi 2,500 o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mabati ya kila boma. Ndĩraria ũhoro wa Boma Mabati Factory. Athondeki njorua a Boma Tile, Boma Box na Boma Vase. Wecirie ũhoro wĩgiĩ gwaka, carania na Boma Mabati. Boma Mabati, mabati ya kila boma. Kumenya ici na ingĩ tukirokanĩra rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kuamukira El Shaddai thimu-ini ya kutasikiza tune hihinya *811 *446#. Unapodhani kuwa hauna uwezo, mambo yamekusonga na kila unapoenda njia zimefungika, kila unachofanya huoni mafanikio, kumbuka kuwa El Shaddai yuko nawe. Yeye ni Mungu mweza yote. El Shaddai atakuwezesha. Muombe tu na mambo yako yote yatakuwa sawa. Kuamukira El Shaddai thimu-ini ya kutasikiza tune hihinya *811 *446#. Muciĩ watu ginotana wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Mafanzi wa Gogoyo huko Mombasa, mafanzi wa Gogoyo huko Pwani, muko wapi? Wapi yo message yenu? Oh mama Idi, oh mama Idi, oh mama Idi, ahera ya moja. Oh mama Idi, oh mama Idi, oh mama Idi, ahera ya moja. Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu, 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 heri niwe peke yangu. All the best in Nyahururu All Stars. Mugeshamania na Marafiki FC Nyahururu All Stars. Governor anawawish mambo mazuri. Marafiki FC Maroka na baadhi jaro enda meyoli ya maguta. Nyahururu All Stars na nyoko muhaki. Asante Jemo wa KDF ukiwa Mombasa. Irata tanginya kukua Biraro. Maisha matamu lakini mafupi. Oh mama Idi, ahera ya moja. Maisha matamu lakini mafupi. Oh mama Idi, ahera ya moja. Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Itawezekanaje kufanya mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu. Watu wa Kirinyaga tuambieni, itawezekanaje kufanya mapenzi bila fikira? Heri niwe peke yangu kabisa.
Bridge Entertainment Mombasa no gogoyera tatalegio munene mwithaga kutoka Lamu gogoyera okaginya Lamu. Zoea mama, zoea ulimwengu wa sasa si mtu kuchezea, utiapo fahamu huwa umepotea, na kila ukiwaza shida hutokea. Ulimwengu wa sasa si mtu kuchezea, utiapo fahamu huwa umepotea, na kila ukiwaza shida hutokea. Mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea, mama, zoea. Ati ni wapi haturudi tena? Lamu gwajetigĩtie ndagĩka ĩmwe, ni wapi hatutarudi? Sendi tena, majengo sendi tena, majengo sendi tena, kuna tango za mitego. Majengo sendi tena, majengo sendi tena, majengo sendi tena, kuna tango za mitego. Lakini mtu hupitia tu. Iwe mwanachama wa Daima, sitoweza kuliwacha Roma, ila moyo kunituma, moyo wangu wanituma vyema. Mwanachama wa Daima, sitoweza kuliwacha Roma, ila moyo kunituma. Moshi watu gino tana Inoro FM girigana rimwe nishigwetereire goko kwa inuka chap chap ukogura vocha yaiga nakogira paybill number 5668989 netha mugwaje cia muthenya temkipa wito omothe ni Kimdwati kama hoha 1 Gitwa kuria tangathi aria mega tu Kenya Kanyaro mene toke umenyete Kuiganete Nanda kimara nyare magenyana Kama imawenda ni undu wa kumwendwa Unjoera ni narega Nindo kujohithia nyeki Wanyaro mene toke umenyete Unjoera ni narega Nindo kujohithia nyeki Wanyaro mene toke umenyete Kabisa. Wadhi Mombasa Sabina ni wake Wadhi Kisumu Wakinyine wake Mwaranga Waithera Nyeri Gathigia Ona Meru ni Kambanu wale Moshi Unjoera ni narega Niendo kujohithia nyeki Wanyaro mene toke umenyete Unjoera ni narega Niendo kujohithia nyeki Wanyaro mene toke umenyete ate ginya Gathigia yathie rwai egukora Atumia wakwimenyerera Arume megutwonia na manioro Maragaya njambere itara nyingi Atena gotire njamba ya mwero mwe Unjoera ni narega Niendo kujohithia nyeki Wanyoro mene toke umenyete Unjoera ni narega Niendo kujohithia nyeki Wanyoro mene toke umenyete Kabisa. Ega shariti ga kurumana, okiwega nyane waku, adena kabutia ne
nduke ngutume wa tata ithio kamukanie ocio ti mutugo ni umaramari Nguyo Yekate. Kamera nduke ngutume wa tata ithio kamukanie ocio ti mutugo ni umaramari chuma kamera nduke ngutume wa tata ithio kamukanie ucio ti mutugo ni umaramari Evergreen nyimbo citu. Asante sana Helen Maina wa Inoro TV. Kesho tuko na mheshimiwa Kwenya wa Kinangop. Egukoko thigarigereria neketha woianyagambia cia ukioria thoaga ituro thioketha ciaku ndũmwia twimetho wikamera nduke ngutume wa tata ithio kamukanie ucio ti mutugo ni umaramari chunga kabisa. kamera nduke ngutume wa tata ithio kamukanie ucio ti mutugo ni umaramari